Cihũthĩre gũthiĩ gwetha mĩitũ. Matingĩmenya kaca nĩ njega kana mawĩra nĩ magu, na nĩ ta kamũmenyero ka president rĩrĩa kũrenda gwĩkwo maũndũ moru nĩguo agĩaga mĩhang'o ya gũthiĩ mabũrũri ma na nja. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Raphael Tuju gũthama kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee na David Maraga kuga president ndagĩrĩire gũkorwo akĩaria ciĩgiĩ ungumania. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũrĩa warĩ minista thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta Raphael Tuju nĩ athamĩte kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Kũhĩtũkĩra marũa marĩa andĩkĩire mũtongoria wa kĩama kĩu Uhuru Kenyatta, Tuju arauga nĩ itua ecũranĩtie kuma kumana na maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kwa ihinda rĩa ciumia 6 na mĩrũgamo ĩrĩa ĩkoretwo kana mĩrũgamo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio kumana na kĩama gĩkĩ. Tuju atacũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩrĩ kĩama kĩa Jubilee kĩonekanĩte gũkorwo gĩkĩnyita mbaru Dr Fred Matiang'i gũkahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. No na kũhana oro ũguo Tuju ndaugĩte athamĩire kĩama-inĩ kĩrĩkũ. Mũtongoria wa bũrũri Dr William Ruto nĩ atũgĩrĩtie itemi rĩa bũrũri wa Japan harĩ tabarĩra ya ũkũria mabũrũri-inĩ ma Afrika. Akĩaria mũciĩ-inĩ wa Tokyo kũrĩa ekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩa TICAD kĩrĩa nĩ gĩa kwarĩrĩria ũnyitanĩri wa Japan na mabũrũri ma Afrika maũndũ-inĩ ma ũkũria, President Ruto augĩte imwe cia honge iria Kenya ĩgĩte na umithio ũnyitanĩri-inĩ wayo na Japan nĩ hamwe na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na megiĩ ũruti wĩra wa mahinya ma kũhũthĩka. The TICAD process continues to strengthen Africa-Japan cooperation in investment, infrastructure, human capital, and sustainable growth. Kenya and Japan enjoy a friendship that has flourished over 6 decades. During this time, Japan has been a steady partner in our development journey. Japan's contribution is visible across key sectors: infrastructure, agriculture, water, energy, health, and human resource development. From geothermal power generation to the transformation of Mombasa Port into a global maritime hub, Japan's support has been instrumental in positioning Kenya as a strategic gateway into Africa. President arauga makĩria ma kambuni 100 cia kana kambuni 120 cia Japan kuma Kenya nĩ cithiĩte na mbere na gũkorwo cirĩ kĩĩga kĩa bata harĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. With more than 120 Japanese companies thriving in Kenya, our private sector collaboration is robust and expanding. These firms contribute to job creation, technology transfer, and industrial growth while serving as anchors of Kenya's economic transformation. I particularly invite the Japanese private sector to seize the immense opportunities that Kenya presents as the gateway to Africa's growth. Our country boasts a large pool of well-educated, tech-savvy young people who are adequately equipped to work with the most advanced technologies to drive innovation across our continent and globally. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga arauga mũtongoria wa bũrũri Dr William Ruto aheaga ambunge mahaki nĩguo mahĩtũkie mawatho marĩa maramũguna hamwe na mĩbango yake ĩndĩ ti marĩa maraguna mũingĩ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yagathĩkĩte mũtambo-inĩ wake wa X arauga president nĩwe wahũthĩrire ambunge na maseneta nĩguo kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua na ũguo we ti mwagĩrĩru kwaria ciĩgiĩ ngukumio. Maya magĩthiĩ na mbere nake gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩ anĩrĩire kwambĩka mbara ya kũhĩtana na ungumania kaunti-inĩ ĩyo akiuga ngukumio nĩyo ĩcoketie bũrũri na thutha. Mutua arauga ekũnyitanĩra na kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania EACC nĩguo gũtigĩrĩra kaunti yake nĩ yeherania kaimana na ciĩko ici cia ngukumio. It has been mentioned that corruption is a problem. Corruption has gone to great heights, both at the Senate, the National Assembly. So this is a national conversation, and it's a national conversation which we are willing to participate, and we are willing to ensure that we remain where we are, the least corrupt county in Kenya, being Makueni. Mũingĩ oro ũndũ ũmwe na mawakiri mwena wa Thika nĩ matũgĩrĩtie mendekithia ma mawatho merũ megiĩ gũtuithanagio kwa macira ma mĩgũnda marĩa mendekithĩtie cira ũgakoragwo ũgĩtuithanio thĩinĩ wa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma cira ũcio wandĩkithio ta ũrĩa Rose Mwangi aratũtarĩria. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara Thika Alfred Wanyoike hamwe na wakiri Mwaura Mũroki matũgĩrĩtie mawatho merũ megiĩ ũrĩa macira ma mĩgũnda marĩtuithanagio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe thutha wa kwambĩkwo magoti-inĩ mũgarũ na ũrĩa hau kabere macira ma mĩgũnda maratũrĩte kana matũraga magoti-inĩ. Mũndũ nĩ developete gwaku nĩ mwathiĩ igoti-inĩ cira nĩ watuo na gwatuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wakĩte gwaku nĩ ehere kana nyũmba ĩyo nĩ ĩdemolishwo ũgakora waheo order gũtirĩ mũndũ ũrahota kũ enforce order ĩyo. Ũndũ ũngĩrora macira maingĩ matũraga igoti-inĩ nginya andũ magakua matonete kĩhoto. Koguo ĩ korwo cira ũngĩ kuma rĩrĩa wabangwo gũthikĩrĩrio nginya rĩrĩa warĩka ĩ okorwo nĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe ĩ nĩ gũkuoneka kĩhoto kwĩ andũ aingĩ mũno. Kũu gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ ndaigua nĩ kiuma kĩega kĩngĩũka kũrĩa macinani. Marĩtio ũũ igoti-inĩ rĩa Thika hingo ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ mogarũrũku ma mawatho ma macira ma mĩgũnda gĩikaro kĩrĩa kĩratongoragio nĩ Jaji Joseph Osagon. Weka kipengee chenye nasema kesi iwe isikizwe na imalizwe mwaka moja baada ya kufailiwa ama baada ya kuwekwa kotini, ndio sasa tuhakikishe ya kwamba imeisha. Swali tu ni kwamba ikiwa itapita mwaka moja na hatujaweza kukamilisha kesi kama hiyo, ni nini itafanyika? Ndipo sasa tunauliza raia, tunauliza public, ni nini itafanyika, mkitaka tufanye namna gani? Oho Sagon augite mendekithia maya marĩkia gũkinyanĩrio gũtuĩka watho macira megiĩ mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie marĩoyaga o ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma marĩkia kwandĩkithio magoti-inĩ. Sasa hivi kuna sheria ya kutumiwa ili tuweze kufanya makesi, lakini hakuna rules ya kuguide sisi ama kuguide the implementation of the act. So sasa hivi raia wale ambao wako kule mashinani, hizi rules yenye tunajaribu kudevelop itawasaidia ili waweze kupata guide. Kameme kau ka mũingĩ igoti-inĩ rĩa Thika. Niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩbĩra gũkũ Nairobi nĩ merahĩire ũtorania ũrĩa makoretwo megĩrĩire kuma rĩrĩa macokanĩrĩire hamwe ta gĩkundi, na nĩ ũhoro tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara. Magĩtongorio nĩ Elizabeth Wanjikũ ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ gĩkũrĩkanĩte ta Sumo Initiative. Mbeũ njĩthĩ aya nĩmatarĩirie umithio mũnene ũrĩa makoretwo monete kuma rĩrĩa macokanĩrĩire gĩkundi-inĩ. Ambalo tunajaribu kuhimiza wana Kibera mambo ya muhimu ambayo inaweza kutusaidia tukishikana pamoja. Tuliposhikana na tukarejista kikundi na tukaongelesha government kwa empowerment yao, walitukumbuka na wakatupatia tent na viti, na zimetusaidia sana kwa event kama ya leo. Na Somol Initiative tuko na welfare ambayo tunasaidiana. That we are in slums, we need to hold hand with each other so that we can move forward. Because you see, in slum areas, people go through a lot of challenges. The government should recognize and start empowering such organizations. Through this, we shall be creating jobs, our young people. Ũtorania wa gĩkundi gĩkĩ makĩria ũkoretwo umanĩte na ũteithio mũingĩ ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ atongoria na honge itiganĩte cia gĩthirikari, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahe hinya makĩria. Ms. Sylvia Mwichuli, Executive Office of the President, Secretary Gender. Initiatives like this is what is really going to help the ordinary mwananchi be able to lift themselves out of poverty. We are delighted that this new organization, Somol, is going to be looking at issues of entrepreneurship, which are very critical. Government has very many opportunities that many people do not necessarily know about. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na riboti ĩyo ya DM Mwaganu wa Gacara nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 7 mangĩ nĩ ciĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice. Mũtũrĩre nĩ ũgemaga rĩrĩa wĩ hamwe na famĩlĩ yaku gũgĩkũngũĩrwo anniversary, mũkĩrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ na mũgĩkenanĩra na arata wikendi. Na maũndũ macio mothe Farmers Choice nĩ ĩratwarana nawe ikinya gwa ikinya, ĩkarehe mũcamo mwega, gĩkeno na gũtũcokanĩrĩria. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Muthoni wa Kiruba aka Baby Tools. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe Mutaikinya Mutaikinya Kingpin himself himself. Mwago mutheri. Nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamuka Jumatatũ nginya gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wa Muthoni. Yo. Hundi guku. Ingĩra wa Mwangi. Ĩ, no ngima ũrĩrĩra. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium? Haiya, aca, ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ĩ, ndagĩkũrehera ũũgerie. Na wona warĩ ũyũ, ma ndũkagerie ũngĩ, ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde, ladha yako wacha tu ukatamu. Spencer na nyeupe, Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Penza, tulete familia pamoja. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra mburoti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value, na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi, mburoti iria ciũkĩte na all prime amenities. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town, o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8, magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6, ũkarĩha 120,000. Cera wabici cia Dhahabu Ruiru Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Ĩ hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru? Ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ, ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithio ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Goigwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595676 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi, wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the number one driving school in Kenya. Kayo kamoingene Kameme FM. Kameme, Kameme. Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai? M Ajira nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra kũrĩa mwena wa Dubai, matwarithia taxi, atwarithia nduthi, wĩra wa security, mĩako ona wa cleaning. Mĩcara na mĩrutĩre ya mawĩra gũkũ nĩ mĩega mũno. Kwĩgwatĩra ũmwe wa mawĩra maya, wĩyandĩkithie thĩinĩ wa www.majira.com. Kũmenya maingĩ megiĩ M Ajira, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Joma Supermarket nĩ supermarket ĩhotanĩire na ĩrĩa ĩrakũrehera indo itiganĩte kuma electronics, nguo, maĩ, maguta ma kũruga ma ATM, bakery, indo cia kũhũthĩka nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Joma Supermarket gũkũ nokuo ũgũraga indo na mũbango wa kũrĩha kahora kahora, na warĩkia ũkaheo free delivery. Marĩ na parking nene na ngitĩre o wega, na ningĩ nĩ marĩ na facilities cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe. Cera branch-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ: All Kalau tũrĩ Jama Building, Market Street; Naivasha tũrĩ Chotara Road; Nyahururu nakuo tũrĩ barabara-inĩ ya Gilgil kũng'ethanĩra na Main Stage; Naikuru tũrĩ barabara-inĩ ya Oginga Odinga Road. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0723 560 311. Jamaa Supermarket, duka letu. Taikara ũguo wĩimagine ũkĩamũkĩra unlimited internet na ciringi 0 tu. Safaricom Be Live ĩrakũhe ithaa rĩmwe rĩa kũhũthĩra data hatarĩ limit. Ũraheo wĩyathi wa gũtũmĩra internet ũkeherera stress na Safaricom Be Live. Kũmenya maingĩ megiĩ Safaricom Be Live, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 7:20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin. Onja margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja margarine. Onja margarine, it's better than butter. Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũrehera Wima Fest gwĩtũrĩra edition. Rĩu-rĩ, Nĩ Saturday ya mweri 23 August kũrĩa MKU Pavilion Thika. Nĩ ũtukũ wa gwĩturũrĩra mĩkwekwe na rwĩmbo mũcibi mũcibi. On stage, the dynamic magical duo Sek Jen Ngoni wa Thũita na board chair Gathaiya Dennis. Oho nĩ ũgacemania na John Hatoge Konyore, More wa Kibira, Joy Matheng, Coconut, Kufai, Dada Sara, J Kahi, MC Exodus, Captain Otos, Mitch, naruo rwĩmbo mũcibi nĩ ũkanengererio nĩ Wanja Sali, Waithaka wa Jane, JN Gakuhi, Juvenalis and the Band, Gasheni Kamogi, Tony Young, na special appearance ya Mlima Maestro Jogua Wachira. Kũingĩra nĩ regular 1500, nayo VIP nĩ ciringi 3000. Wĩgũrĩre advance tickets na njĩra ya kũhihinya star 826 star 54 hash. Wima Fest gwĩtũrĩra edition. Don't miss out. O muthenya wa Sunday nĩ tũthiaga gũcera kwa guka, agatũganĩra tũrũgano, metha ĩihũire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itarĩ hĩu. Icio to irio, nĩ njĩra ya mwanya ya kuonania wendo. Nĩ mũciĩ ũrĩ ũrugarĩ na ũtangĩriganĩra. Mahinda mothe mega, Farmers Choice nĩ ĩkoretwo ho njiarwa na njiarwa, magĩkũihũrĩra irio cia kwĩhokeka iria ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, timeless joy. Kũringana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia mũingĩ, anyiti itemi na ciama cia mũingĩ na andũ kĩũmbe marehe mawoni mao megiĩ Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ĩno no mĩamũkĩre rũrenda-inĩ rũo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no ũrehe Red Nova Office Kiambu kana ũtũme na email kũrĩ revenue@kiambu.go.ke. Mĩcemanio ya kũrehe mawoni ĩrĩambagĩrĩria thaa 4 rũcinĩ na ĩtariĩ ta ũũ: gatano tarĩki 22 Rari nĩ ACK Kimende Church Hall, Gĩthũngũri nĩ PCA Ayub Kinyua Hall, Kabete nĩ ACK Wangige Church Hall, Kikuyu nĩ ACK Emmanuel Church Hall, Limuru nĩ Kĩrathimo Social Hall na Kiambaa nĩ St Martins de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ah, karibuni sana. Asante sana. Kaĩ nginya nkwa gũkũ? Ĩĩ ona nĩ ndaiga ndigũtigwo na thutha. Ingĩra yona nĩ ndugĩte. Ah, thengio thengio. Ha hena tũcabaci, ha hena tũnyama, hena tũ cabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you. Mũno. Nĩ ndiuma handũ hega. Nĩ cabaci mũrĩo. Ici nĩ ciathakara mũno we. Atĩ mũrauga atĩa? Ii cabaci ikĩrĩ njega no njĩra ya gũthiĩ kwa anti ũyũ akĩndugĩra cabaci ihana ngũ. Hĩ anko ndũgakĩnjambie no atĩrĩrĩ Wangari, thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndĩcirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Atĩ Lea? Ĩni, Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha, na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe, na ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka 1, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway, hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrĩhe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707 156 813. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme. Mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũrehera Wima Fest gwĩtũrĩra edition. Rĩu rĩ Nĩ Saturday ya mweri 23 August kũrĩa MKU Pavilion Thika. Nĩ ũtukũ wa gwĩturũrĩra mĩkwekwe na rwĩmbo mũcibi mũcibi. On stage, the dynamic magical duo Sek Jane Ngoni wa Thũika na board chair Gathaiya Dennis. Oho nĩ ũgacemania na John Hatoge Konyone, More wa Kibira, Joy Mathenge, Coconuts, Kufai Dada Sara, J Kahi, MC Exodus, Captain Otos, Mitch, naruo rwĩmbo mũcibi nĩ ũkanengererio nĩ Wanja Sali, Waithaka wa Jane, JN Gakuhi, Juvenalis and the Band, Gasheni Kamogi, Tony Ann, na special appearance ya Mlima Maestro Jogua wa Shira. Kũingĩra nĩ regular 1,500, nayo VIP nĩ ciringi 3,000. Wĩgũrĩre advance tickets na njĩra ya kũhihinya star 826 star 54 hash. Wima Fest gwĩtũrĩra edition. Don't miss out. Ĩ hihi nĩ ũĩ nĩ kuga atĩa gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa network ĩrĩa nene mũno Kenya hamwe na Akenya arĩa angĩ makĩria ma mirioni 50? Ũũ nĩ kuga atĩ no ũtũme na wamũkĩre mbeca mahinda mothe o harĩa hothe ũrĩ. Ona ningĩ ũrĩ na Safaricom ũkoragwo na ũhoti wa kũnyitanĩra na arĩa wendete hĩndĩ ciothe marĩ o harĩa marĩ. Onaguo wĩra ũkaruta wega na ũgakinyĩrwo nĩ marĩa marahanĩka. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ũmenye maingĩ megiĩ Safaricom nawe popote ulipo. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Rehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Maguta ma Shell Fuel Save ĩrĩa rĩu nĩ njega na ĩkagĩrithio makĩria, ũrathiĩ kilomita 15 makĩria o itangi. Yani ĩyo nĩ wiki ng'ima ya gũtwara ciana cukuru, thikũ 2 makĩria cia gũthiĩ wĩra na thikũ 3 makĩria cia kumagara. Thiĩ makĩria gũkĩra hau kabere wona watũmĩra the new Shell Fuel Save ĩrĩa ĩthondeketwo na ĩkagacĩrithio makĩria. Rĩu kũu nĩkuo gũthiĩ kũnene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 29. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku wathomera Jordan College of Technology Thika. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Ũkothomere kothi ta orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, certified nurse assistant kana CNA kana caregiver, medical engineering, nutrition, mortuary science, health records, science laboratory, medical catering, optical technology na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers, Thika Town. Na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Right, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Rĩrĩ arĩ ithaa rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya canjamũka ciĩhandĩte wega thaa 7 na ndagĩka 30. Niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Na nigetwo Baby Top mwenyewe. The Tea Master tu. Right, right. Ndenda gaka ga gũkũrutĩra mĩkora ĩno ya kĩrĩ. Oh, gaka. Thank you gaka. Thank you. Thank you. Ya data mwitu. Na makoragwo na accounts 1 million. Nĩ icioru mũno. By the way, mũndũ ndakahingũre link icio cikoragwo ci cia kũhaka andũ. So ũkamenyerera mũno. Ũguo he ũndũ ũngĩhingũra nginya account yaku ĩthi. Yes. Oh, we thank you nĩ gũtũ advice. No ũhingũre account yaku ũkore rĩu link ĩyo wahingũra rĩ, ũthiĩ ũgatunywo. Okore nĩ wamahe access ya nä å heane yaku. rä u access yaku ũborwo bengi, Mpesa, vitu zote. Oi, So we. be very very Oi, careful very links iria ũrahingũra cia online. Eh. Alright, Daktari. rĩu rĩ, karibuni sana. Asante. Rĩu ĩ, ithaa rĩrĩ rĩ, kama kawaida tũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Reverend. Yes, Reverend Beth. Yes. Rĩtirĩ rĩracinki tũgũkorwo na Reverend witũ atũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na oho rĩ, nĩ tũgũkorwo na podcast. Yes. Na oho rĩ, nĩ tũgũkorwo na bills. Alright. Na rĩu twanjĩrĩrie na bills o ũrĩa ndamũbanga o mũndũ na yake, tũcirĩhe ciothe nĩkĩo rĩu tũingĩre podcast-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twanjie na nko. Thank you very much, thank you very much, Stacy. Wahe biro ya Shell. Eh. Thank you very much. Na happy birthday to Karaiko Master. Jesus. Aigua ndamũmiss. Okay. Happy birthday Karaiko Master. Na nĩ manyitanĩire birthday na James Kifuya. Happy birthday. Happy, happy birthday. No kũririkania Karaiko Master ũkiumagara, wona watua kumagara na ngari ĩyo yaku, ingĩra Shell ũnyue Shell Fuel Save. Maya nĩ maguta mathondeketwo na me ma kĩrĩu, magatheremio na njĩra njega, magathondekwo na mũbango gũtigĩrĩra atĩ a full tank nĩ ĩrakũhe kilomita 15 makĩria. Maguta maya ma Shell Fuel Save maheaga ngari, magitagĩra engine yaku kumana na gĩko, friction, na magatigĩrĩra atĩ engine yaku ĩhana ta ĩ njerũ. Maguta maya ma Shell Fuel Save maronekana kinyũrũ-inĩ o gĩothe gĩa Shell hakuhĩ nawe. Ũguo wona watua kũnyua maguta ũgĩthiĩ thabarĩ, ũgĩthiĩ gũkua mĩrigo, ũkĩenda kumĩra ũguo straw, we ndereba ya nduthi, ingĩra harĩa Shell ũnyue Shell Fuel Save. Na ũngĩenda kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Shell Fuel Save, ingĩra rũrenda-inĩ www.shell.co.ke. Thank you so much, madam on the other side. Kidani Mabati nĩ athondeki njorua a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mabati mao mathondeketwo marĩ mathaka, matungu wega, na kwoguo maikaraga ihinda iraya, magakorwo mena coating ya alu zinc harĩ mabati mao gũteithĩrĩria maikare ihinda rĩu rĩraya. Mena Kidani box, Kidani corrugated, mena Kidani prime, Kidani tile, Kidani zig tile, nĩ glossy na kwĩna mat, na no kũndĩ gwĩtia order yaku in 24 hours ũgakorwo ũhetwo free delivery. Hũra namba ĩno 0709 118 300, 0709 118 300. Marakwĩra Kidani Mabati, boresha mjengo, tujenge Kenya. Thank you so much. Na twarĩkia gwaka rĩ, tũrĩe ngima njega mũno ya mũtu wa Spencer Premium. Mũtu ũyũ nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na mũtu ũyũ ũrĩagwo nĩ andũ arĩa metĩkĩtie nĩ andũ premium ta niĩ, we, o harĩa hothe ũrĩ. So nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, kuhĩrĩria hau ũgũre mũtu wa Spencer Premium. Mũtu ũyũ wonekaga nduka-inĩ ciothe, no ũgũre Ketia Supermarket, Muhindi Mweusi, Clean Shelf, Naivas, o kũndũ guothe. Na angĩkorwo harĩa ũrĩ hatirĩ na mũtu wa Spencer Premium, no ũtwarĩrie tũkũhe distributor wa mũtu wa Spencer Premium. Ankoe Majira. Yes, M Ajira nao marakwĩra we angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩetha wĩra handũ ũngĩonaga mũcara wa nginyagia 50,000, M Ajira mena mawĩra maku, mena mawĩra ma gũtwarithia nduthi, mena mawĩra ma gũtwarithia taxi, mawĩra ma cleaning, ma security kũrĩa mwena wa Dubai. Kwĩyandĩkithia nĩgetha ũnyitithanio kũringana na CV yaku, ũnyitithanio na wĩra ũrĩa ũngĩbatara, ũkũingĩra rũrenda-inĩ nĩ www.m-ajira.com, na kwĩyandĩkithia nĩ free. Gũkũ ũgwĩkithio training, fare ya kwambata kũrĩa Dubai nĩ ũkarĩhĩrwo na Youth Fund kana Uwezo Fund. Ingĩra rũrenda-inĩ www.m-ajira.com wĩyandĩkithie free of charge. Very nice, very very nice. Rĩu o mũndũ nĩ arĩkia wĩra wake, rĩu tũingĩre podcast-inĩ. Tũingĩre podcast-inĩ tondũ ndĩrona athikĩrĩria nĩ maranegena mũno makoria bribri aroria madam fire bills mlikuwa mumelipa gani? Zote ni zetu na mjue kesho tuko na jorua ya kothi, mkuja mkiwa mmeoga vizuri hata Yes. nyi wasikilizaji, hiyo maswali mchuge sana kesho tu, at least the others are doctors watajipanga. Yes, tomorrow we will clean. Yeah. Yeah. Umepewa warning yako? Eh? Wasikilizaji Umepewa pia. warning yako? Eh. O bado utapewa. Oh, tuna na nani? Tulia tu hivo. Zinapeanwa. Ni inakuja in Zinapeanwa. form of a letter. Wewe Hapana, umepewa gani? Ni za word of mouth. Wewe umepewa gani? Nimemwambia kuja akiwa amevaa kama mtu. Kuna kuvaa hipster. Hata kama ni hipster, at least tukuwe tuko smart. Yeah. Tukuwe tuko smart na wasikilizaji smart yao nataka especially kwa mdomo. Hapa. Mdomo Na mdomo. vidole. Mdomo kidogo wanapotea. Yeah. Aca bills cikoragwo every hour na no nginya cirĩhwo o ithaa o ithaa. Rĩu rĩ, mbũgi ya podcast. Yes. Mwĩrĩ ndĩmũhe kĩũria kĩa ũmũthĩ. Tũhe kĩũria. Ũmũthĩ ndĩna ciũria igĩrĩ. Ngai. Igĩrĩ tu. O igĩrĩ tu. Kĩmwe nĩ easy, kĩmwe nĩ ta ciũria iria cia yes or no. Yeah. Rĩu kĩu kĩngĩ nĩkĩo tũkũ Yakwa nĩ dig yes. deeper. Okay. Aume hao. Sijasoma hata sijajua umeandika. Na ndionete. Ndionete. Atia nini? Pala hizi kwa amefikiria Na hivyo. sijafikiria aki walai. Ni sisi watu wa blood B plus. Blood B plus kwanza imenipea stress, nimeenda kuigugu but nimeona immunity top. Top. Yeah. Platelets very strong. And then the tricks emotional, Short-tempered tick. Short-tempered. Very top. Nimeziangalia nikasikia ni top. Yes. Yeah, usiguze watu wa blood group. Wewe ni blood group? Mi ni B plus. Lakini baby T hawezi kubali. Hawezi kubali tushare blood. Hataki mfanane. Ndũngĩtĩkĩra tũshare thakame. Ara get keep nginya blood group. Blood group. Ire ndũtangiuga. Ona irora njĩtie kwĩigithia wĩ wa Arsenal. Kũria mũthaki ndũyũ ona ũmwe. Mũndũ nĩekaga ka research kadogo. Ũrathiaga mũno na wĩna wĩingĩ. Eh, mũndũ aikaraga winning team. Yes, always be the winning Yes. team. No, no, Tarĩu we wĩ thakame ĩrĩkũ? Mi ni O. O what? O positive. Yes. Okay. Nĩ wagugurĩte ũkona O positive. Ate- Aca, no aca, nginya mũndũ ũgathiĩ agĩragwo kwanza wewe thibitarĩ. mũndũ wa gũtwarithi ngari team master no nginya rũciũ ũke ũkĩmenyaga your blood group. Auga nĩ ndangugurĩte. Okay. Mũndũ eragwo thibitarĩ. Wa. Wagugurĩte yaku. No tũkaumĩra mtu wangu. No tũkaumĩra ndũkamakie. Igua rĩrĩ iga ĩno be positive, emotional, helpful, those are ati personal traits. Ũkauga tũkauga iria nĩ gives- true na false. Gives importance to relationships. True. Beautiful. True. Smart. True. High IQ. High IQ. True. Cons. Quick to lose temper. True. Fanyeni hizo vitu zenyu podstar. Taigua ya Stacy. O plus blood O positive is very common. Is the most frequently occurring blood type. Oh. Yes. Yetu ebusikia ni 9%. Hii ni 37% of Itu the ni andũ population. ũndũ ni 9% ehe. Ina traits. Eke tuone pros. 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 Wetho handũ ũkũngũtha jua Pros- njui pros- yako. Pros and cons. Oneno itå tonjega he handå ärauga atä atä erratic au nä cons atä na irresponsible. Is irresponsible true kweli? No. For you no. I Au think no hena tũgũtetere. hena kaũndũ. Nĩ mauga nĩ makoragwo na lower risk of heart disease. Awe tũkũroraga maũndũ ma life ti maũndũ Oh, ma serious. traits. Ona maraiga atĩ B plus nĩ magĩaga cukari. Tũtikũgĩa in Jesus name. Amen. Ah, tũingĩre podcast. Kũratuĩka atĩ arĩa mena O, O positive, research shows that women with O positive are increased, they don't get pregnant easily. Ngai. Nĩguo. Kai. Unakuwa wachana na hiyo meza. Hapana, tena ni kwa podcast. Ingia kwa podcast. Nginya wethe kĩũndũ. Kana. Hapana, tũthiĩ podcast. Okay, podcast it is. Ũhoro ũcio nĩ woya mwerekero ũngĩ. Ũhoro ũcio nĩ woya mwerekero ũngĩ. Rĩu rĩu rĩ first question. Yes. Kĩũria gitũ kĩa mbere ndamwĩra kĩmwe nĩ easy, kĩmwe nĩ kĩrahitaji kidogo. Yes. Ha kĩũria kĩa mbere nĩ rĩrĩ, ũkĩdate mũndũ rĩ, leo ni WCW. Ũkĩdate mũndũ rĩ, nĩ ihinda rĩigana atĩa ũbatiĩ gũikara ndio ujue he is the one ama she is the one? WCW. Ũrenda hapana, ũrenda gũcokera ũrĩa nguga. Arakobia nginya blood group. Ona wewe na psycho beat up, wanjia. Ona wewe WCW. Ihinda rĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha menye menye atĩa menye kĩ Rĩrĩa waikarĩte, Eh? nĩ ũragĩtua ta ũrandĩti rĩngĩ. Eh, ihinda Nona Ũrakore ũkĩndate nguo mũndũ nja. rĩ, ithe ndũkaona kau ka dating Span. period, yes, nĩkĩo mumenyane nini nini, wĩheaga ihinda rĩigana atĩa? Niĩ nĩ rĩrĩ twamenya no mũthĩ ndakwĩra I love you, njĩra I love you back rĩ. Be serious. For real, nona nginya mũtumia You know, wakwa. swear to God. Eh, For real. Yes. Eh. Twarekagĩria I love you nyũmba tũikaranĩtie mũragĩkũti kĩna nĩ mwendanire kahena kwendana kũngĩ mwetereire mũrakũti Ũrakĩ ũkĩbatiĩ wĩhe time ya kũmũmenya at least. Atĩa? Ũmenye mũndũ ũyũ nĩ blood group ĩrĩkũ. Ah, icio mũgũthiĩ gũbangĩra nyũmba nĩ rĩrĩ Eh. sasa thikũ igĩrĩ hanona mũthenya ũrĩa mũkaugĩra nĩ mwendana. Sasa twende home. Ehe, ona harĩa rĩu agakwĩra nakupenda na ũmwĩre nakupenda tũinũke. Rĩu hau ũguo mũgũkora mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Mũgũikara- Tondũ tũtingĩcemania ũmũthĩ na twĩrane nĩ twendaine ũmũthĩ. Determining factor rĩ nĩ yake tondũ ona iru ithuĩ arũme niĩ tarĩu menya ndakuona ndakwenda. Ĩĩ, mũthenya we wĩragwo nĩ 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 marakwenda hau hau. No ũtakĩmeraga back hakĩrĩ ũrĩa ũmwe. Rĩu ithuĩ determining Auga factor auga mawoni make ndagĩtarĩ wa podcast. Ndagĩtarĩ nake atindĩkire njuge ũrĩa we arenda karĩ we kakora nyenda. Azi, ah, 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 ah. You are not my type. Ĩĩ. Niĩ nĩ hau hau niĩ wona twaiguanĩra hatirĩ na duration. Nĩ twendane twĩkage courtship twĩ hamwe. Okay. Ĩĩ, thĩinĩ wa courtship tũngĩremanwo rĩ Ah. tũgũgĩtigana. All right. Ĩĩ, tũkĩendanire takĩrĩ kĩndũ gĩtũretera na kũu nja kĩũria kĩu kĩngĩ. Okay. Etere horera o ũguo. All right. Ndagĩtarĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ndagĩtarĩ kamũira mũhikanĩtie mũkwa mũikara thikũ cigana nĩgetha rĩu Nĩ wewe Twĩ kũrĩ we ndagĩtarĩ. Aca nĩ niĩ ngũrigia nĩkĩo Oh. tũthiĩ ndĩmũhete kĩũria kĩu kĩngĩ. O ndũ ndaigua ta ũrenda gũtũkũma mũno. Aca Rĩu ndiuma na ndamba ũru. gũkĩngiria guoya. For me, How long? How long? Nĩ nĩ ndĩrathiĩ ngĩbrokaga andũ aya akĩrĩa nĩ niĩ ndĩ mwena wa thimũ ya kũbroko. How long? Yes. Yes. 6 to 1 year. 6 months. 6 months to 1 year. Can never be you. Nĩgetha rĩrĩ wa mbere nĩ mũndũ nĩendaga kwamba kana mũndũ ndara justify answer Eh, yake. mũndũ support your answer. I am supposed to whatever support Yes, it. yes, support your answer, yes. First nyambe ti ndĩmũmenye kana ndĩmũcenjie, nyambe njĩke calculation. Yes. Njoke menye communication itũ ũrĩa ĩhiana ndũĩ rĩu na nĩ ndĩ ũyũ mũndũ wa gũikia kĩnua kidogo ndĩ haraihu. Rĩu tũmenye tempers kwanyu kũhiana atĩa, nĩ kanyoni mũthemba ũ, nĩkĩ ũrenda. Yes. Maybe 6 to 1 year. Ah. Nĩ avoidaga kĩndũ gĩtagwo nyamũ ĩrĩa kũrũga kũrũga ĩtagwo atĩa? Rebounding. Rebound. Rebound. Yes. Ĩĩ, no nĩ mĩaka ĩyo yarĩ mĩthiangu rĩ twandĩtaga o toguo gathemba areka no twakĩmenya twakĩgĩa ciana twagĩtuĩka aciari rĩ at least that's That period, yes. Ona ruta ruta inyuĩ rĩu ndũngĩtinda ũkĩrehera mwana baba ĩĩ tofauti. tũtirehaga hey, amba ũthondeke gwaku tũtikwaragia bwana. Don't talk on behalf of single women. We don't take men in our houses. Talk on your behalf. Niĩ nĩ hau hau. Rĩu rĩu ũrenda gũgĩtua tondũ we rĩu nĩ wathire mũtũragania nake no ndũngĩtũ intimidate. Ĩĩ. Nĩ kĩrĩa Ndauga orie relationship. Yes. O ya mũndũ personal. Ya mũndũ personal. No, na nĩkĩo ngwaragia Relationship ti ya gũnjĩkĩra ciugo mwana. kanua. Aca ndigwega gwĩkĩra ciugo kanua nĩ harĩa rĩrĩ argument yaku ndĩkũnyingĩraga. Ndaigua ndaigua baby T nĩetĩkĩra nĩguo mekaga tene. No, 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 no. Point yakwa nĩyo we ũrenda kũtwĩkĩra. Twambaga gũ take time nĩgetha tũtwarĩre ciana no no witũ. Yes. Akorwo no anyway. Tondũ no witũ. Yes. Witũ. Ĩ nawe tata. I also think ni kĩndũ 6 months. Eh. At least ũgakorwo wamenya mũndũ ũyũ rĩ. Ndangĩgũita. 6 months no ũkorwo wamenya mũndũ. Ĩni. Ũkũmũmenyera ekũ No menya kwĩragwo atĩrĩrĩ, date your friend. At least hau ũguo nĩ mũgũkorwo mwatuĩka mabesti. Ũngĩkorwo mũtirĩ mwacemania nĩ hĩndĩ mwacemania. Sleepover, unasikia kama anang'orota Eh, au unasikia- No nũĩ. Oh, 6 months ici mwĩ hamwe mwĩ gwake. Aca kĩrĩ kũ rĩu kũmenyana. Mũrakĩmenyana. Ũrĩmenyera kũrĩa arang'orota. No, you know you're a grown up. What do you mean? Mũrĩgĩceranagĩra. Oh. Sawa. Tondũ akĩra ũguo njugire akĩra ũguo njĩkaga. Aca we nĩ kũhikania. Ĩ. Ona yo kĩhikire rĩrĩa wamenya mũndũ arang'orota Ndũhikĩte. rĩ. No, there's There a is that difference period between ya courting hena and just period ĩyo ya cuddling. gũkũt nginya harĩa ũkanjũrĩria Ehikagia. atĩrĩrĩ, will you be my girlfriend? Kahikagia niĩ. Mĩitũ. Werĩ mwacemania na mũndũ rĩ, Kwanza nĩ ũrerwo aumpeleki nĩ date. Lea wa Monica Babas ũtige gũtũ intimidate hau gũtwĩra atĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra ciana thuri wewe. Mũthenya WCW tukajagi. Ndio ndio kuona ndio DCW na nĩ ndĩ ciana ndĩ single father. Ndauga atĩrĩrĩ. Niĩ twamenyana nawe rĩ, tũrĩthiaga out, yes, no tũkainũka gwakwa. Aca. Ũgatwarĩra ciana. Ĩ mũngĩtigana ka process-inĩ kau ningĩ ũkamarehera anti ũngĩ. Ũgatwarĩra ciana anti. Mũtikahutie single father. Akorwo mĩtugo nĩyo nĩ mahutio. No, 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 no. Mũtigatũhutie single fathers. He aca. Ĩ. Reke tũmũtare nĩwona rĩrĩ ithe ndwamenyana na mũndũ dating period ĩno akĩrĩ o ũramũmenya mĩeri ĩyo 6. He kana atigire gĩcagi. Ona ũtarĩ ũrathiĩ gũkona we ũmenyage keho. Kwamba gũthimĩra kana nĩ ũng'orotaga. Ona ũngĩkorwo wĩ president ĩ ndingĩoragwo nĩ toro hau. Ũkĩgũra ma headphone ma Bluetooth. Koma na mask. Ona ngũya arenda gũtũria twendaga kara kairĩku. Nyambe njuge please, please, please. Ũcing'orote. Angĩkorwo hau na nĩ ũnjĩrirĩgĩria ona tiga kũnyenda kũng'orota no niĩ ndĩ katoro ka mbũkũ rĩu ndorwo nĩ toro ndikomaga. Nĩ gũtinda ũkĩmũkĩria ũkĩmũigaga wega. Aca ndikũruta wĩra Atige ũcio. kũng'orota. I'm not a mortician. Baba. Ti baba acha kũng'orota. Ũmenye ndangĩigua no mũgarũrire. Atigũkĩra mokĩraga nĩ gũcenjia mũng'orotere. Atũma njoke kũndũ kũraya mũno kababa kake kanjogotete ndĩ kairĩtu ĩ mũndũ nĩ aretĩkĩrio heane gastori Eheane. This is a safe space. nĩacokete gũcererwo mũno thutha ũyũ. Thutha ũyũ kababa kau rĩ gagĩũka na first aid kit. Kũ? Thi gũcũthi kababa we gatarĩ gathia ngutũ mĩaka Okire na first aid kit date. Tũtiganĩte na ta mĩaka 10 hau. First aid kit ĩno rĩ ngĩmĩhingũra ngĩmũria mũndũ kaĩ ũrĩ asthma. Do you know there are people who are Yes, asthmatic yes, yes. or they have sinuses or blah blah blah? Ena kĩmũtũngi aikagia mũtwe kĩmũbaibũ. Nĩkĩ? Nĩ kũng'orota. One sound proof. Ngĩmwĩra awa Na kĩmũtũrirũ kĩmũtũrirũ gĩa gũte thauti. Nasikia Kezia wa Kariuki ananiita. Acha nifike pale Othaya Road tautaira Kĩrĩcu na kam. Oh no. Kenya natũngire njikũre manyũmba maingĩ mũno na gũkũ Kenya garũrĩ na mĩkawa mĩingĩ mũno ngakiuga wagĩrũmba hurũka ũhoro. Atĩ na mũtũngi wa kũng'orota. Nĩ ng'aragu ya kwendire mũno. Rĩu ũtukũ ũkũmũchuma atĩa? Aca ndũĩ nĩ araruta agĩcokagia nĩ kĩbaibũ. You know some as it is serious. It's not even funny. Nĩ araruta gĩcoka. Mũndũ ekagwo he kanyamũ ningĩmaka ndũĩ na I was very young. Nĩ ũkũra. Kĩarigwo mũndũ arenda gũka kwĩyũragĩra gwakwa. Kĩhana helmet. Arĩa ndaikaraga Mũcibi Road. Oka kũ commit suicide gwakwa. Kĩna ha maitho. Ekĩra nĩ ũkũmuona. Ka Spiderman. Nima. Tekai mũno nĩ waikirie Spiderman. No, anyway, gũcnore it's some people have a condition. Yes, True. yes. Amwe no gũkũnyua na kũrĩa mũno magaikara ũguo. It was a condition, it was unfortunate. Sorry. Ungeanza na hiyo nĩkĩo tũtigatheke. Nĩguo guoguo rĩrĩa tũthekire. No, it's never serious. No, it's such is life. Yes. Ona ũngĩkĩringwo ritho ũkĩharĩrĩ imbu no tũgũgĩtheka. Tuonaga the brighter side of life. Yeah, we see, we see, but yeah, kaũndũ kau nĩ kagacokia handũ haraya mũno. Oi, pole. Andũ maraiga njoru yakwa thianga nĩ ũkageria. Watũmĩrĩria. Tata twĩ kũrĩ we. Ũcoke ũmĩrĩrie thĩna wakwa ona nĩ rĩrĩ ndirĩ na problem nyũmĩrĩrie kũndĩti mũndũ ũcio acoke njikie nja. Oh, na njikaraga hau ũguo kĩcũnja. No rĩu ĩ ndĩna kĩũria kĩmwe. Rĩu ekĩra rĩ ndũkũigua akĩng'orota. Aca aca ndigũcokia kĩũria kĩu nĩ ndĩraigua kũrĩra. It's emotional. Cokia tu njoru ya kothi. Ũguo rĩu ekĩra nĩ ũguo rĩu ndũngĩigua rĩngĩ. Ndiumire ngĩiguĩte ndakĩona kanyamũ gĩ ndĩraigua nĩ ndamunyire. Rĩu nĩ kezi aumĩra mũndũ ũcio arenda kwĩyũragĩra gwaku. Nĩwona kĩrĩa kĩrathekia mũno. Ndageria kũ imagine ũrĩa kĩhana. We maũndũ nĩ maingĩ matarĩ Ndagĩtarĩ marĩngĩria. atanakinya rĩ. Kĩhana kĩnyamũ kĩrĩa kĩa divers arĩa mathiaga very Reverend deep. nĩ akinya. Reverend. Actually, yeah. Kĩhana kĩrĩa kĩa divers. Yeah. Ĩĩ, So it's a serious nĩ thing. divers mekĩraga. Yeah. Arabu nĩ irĩ huhĩrio na haha thutha. It's a serious thing. But Actually, anyway, nĩ condition. yatwara, it is, but ndĩgĩciria rĩu Ngai nĩ amũteithirie nĩ athondekirwo. Nice. We, okay. Yes, Rĩu kwĩna kĩngĩ tũngĩkiuga. kana tweterere? Reverend atanakinya rĩ Ndũcoketie gĩake. tũregere o hau ndĩti-inĩ rĩ nĩ ndĩti ĩrĩkũ ũrĩ wathiĩ gakũmakia kau kaũndũ wega kahanĩka uko like nĩkĩ gũkũ? Na nĩ ũrambia nani? Ĩ nĩ ndanjia nawe WCW. Rĩu rĩ, rĩmwe ngĩcemania na mũirĩtu. Kaĩ kaĩ mũĩ story. Aca tũhe story. Twathiĩ ngĩmwĩtĩria ngũkũ. Reverend ndarĩ aroka. Bado. Wathikũ. Wamwĩtĩri ngũkũ. Story na ndũngĩigua ũtarĩ ho. Oh, ndĩ haha. Ũkĩmwĩtĩria ngũkũ. Ndamwĩtĩria ngũkũ rĩ, ona ti haraihu tũgũthiĩ o haha kĩrĩa haha sherehe. Ngĩtĩria mũirĩtu ngũkũ. Tũtioaine mũno twakoretwo twamenyana ta ira. Ndiakwĩra niĩ tũmenyanaga ũmũthĩ tũkahikania following day. Tũtikaraga nĩ ũndũ wa gũte mahinda. Akĩnjĩra I want chicken. Ngĩmwĩtĩria ngũkũ kienyeji. Anyita ũũ rĩ. Kĩu gĩcambi. Rĩu no wanjia wana wa Masaimo gũcambia hiki. Anyita ũũ akĩrũma very confidently. Ngwĩciria ciringi ta iria cia KFC ũkũu yumĩte. Agucia na nĩekĩrĩte hakiri-inĩ yake nĩ kuma na ihenya rĩ. Agucirie ĩgĩthiĩ thiĩte akĩringa metha yothe ĩgĩita irio. Oi. Akĩnjĩra ikuku ijaiva. Oici. Ngĩciria kuga ĩcokio rĩ. Akĩra wĩito ũcio bukuja nifungie nikachemshie home. Ngai ũcio nĩ mũũru. Ũcio ti mwega. Tuonanire after 3 years ena mwana. Nĩ agĩthire wega. Aca ti wakwa. Nĩ agĩthire wega. Reverend nĩ akinya tũtige rĩu maũndũ macio mangĩ mothe. Kaĩ ciũria ici ciuma ciakwa ndĩ wika. We ndũracokia ona kĩmwe. Ĩhĩ ngĩcokirie gĩa kũndĩta arabu rĩu nĩ ũndũ wa time. Ndũti ĩrĩa wathiĩte yarĩ ũkwandia yarĩ ĩrĩkũ? Nĩ ngakwĩra Wednesday. Yeah. Nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ wa matha time. please. Tiguo? Thank you. Reke tũhunjĩrio. Reverend witũ. Tũtigũkũria kĩũru. Na njũru wa kothi rũciũ mũgĩeterere. Nĩ yakwa nyuma tayari ona tiga mwakĩrenga no reke. Kĩũria kĩu nĩ reke twambe tũtĩe. tũrakĩ-save. No wakwa rĩ o ũcio Ĩno ũcio ũcio akũgereirie maũndũ maritũ. Wa mbũrũ tondũ ndĩna witness. Ndĩna witness. Ngũkũhe selection ya rwĩmbo. Tũratwarana. Haya. Reverend witũ nĩ akinya. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũkarĩkĩrĩria mũthenya ũcio ũngĩ. Reke makinye hau. Eterera njũru ya kothi rũciũ. Yeah. Very nice. Reverend wetu. Yes. Bwana asifiwe. Amina sana. Uko salama? Kabisa. Ana na ayo tumwetwo wega. Heka style ndagũkobetie rĩu ona kau nĩ ngũkobia. Gaka koe. Nĩ ngũkobia onako. Kuwa na bibi gam. Yes. Thank you. Thank you. Karibu sana. Asante. Na rĩu nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, ũtũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Twĩharĩirie mũno. Thank you. Mũthĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ ndakahĩtũkwo nĩ ithaa rĩa tha cia Ngai. Ithaa rĩa tha cia Ngai rĩtikamũhetũke na ũthikĩrĩrie mũthikĩrĩria wakwa na ũgĩthike harĩa hothe ũrĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na ngũthoma ona mĩtũkĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, nake Ngai mwene hinya wothe arotuĩka mũndeithia. Thĩinĩ wa Atũmwo 3, Act 3, tũkwambĩrĩria Atũmwo 3 mũhari wa 2 up to number 7, nake roho wa Ngai athamake. Kiugo kĩa Ngai gĩkuga atĩrĩrĩ, na hau mũromo-inĩ wa hekarũ ũrĩa wetagwo mũromo mũthaka, nĩ harĩ mũndũ watũrĩte e kĩonje kuma rĩrĩa aciarirwo. Nake nĩ akuagwo mũthenya o mũthenya akaigwo ho nĩgetha ahoe ũteithio kuma kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekarũ-inĩ. Wambe ũnyite haha mũthikĩrĩria wakwa, mũndũ ũyũ athiaga kũhoya ũteithio, na rĩu kwĩ mũndũ wĩ hau ũtũrĩte ahoete atĩ ndũngĩhota gũ survive ũtahoete mũndũ kĩndũ. Ũtũrĩte handũ wĩigĩtwo, wĩna maũndũ ũtũrĩte wĩnamo, na ũtũrĩte warĩte rũhĩ ũheo, no ta thikĩrĩria ũhoro wa ithaa rĩa Ngai. Rĩrĩa mũndũ ũcio onire Petero na Johana magĩtonya hekarũ, akĩmoria mamũhe kĩndũ. Number 4, nake Petero na Johana makĩmũkũrĩra maitho. Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta tũrore. Number 5, nake akĩmarora. Nake akĩmarora. Reke kidogo tu. Nake akĩmarora. Nake akĩmarora erĩgĩrĩire atĩ nĩ ekũheo kĩndũ nĩo. Number 6, no Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na mbeca, no nĩ ngũkũhe kĩrĩa ndĩ nakĩo. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi wĩtware. Number 7, Petero akĩnyita mũndũ ũcio guoko kwa ũrĩo, akĩmũũkĩria na igũrũ o ihinda o rĩu makinya make na thũng'wa ciake ikĩgĩa na hinya. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩrogocwo. Rĩarĩ ithaa rĩa thaa 9 rĩrĩa Petero na Johana mathia hekarũ-inĩ gũthiĩ kũhoya. Na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ithaa rĩrĩ rĩa Ngai rĩa thaa 9, mũndũ ũmwe warĩ mwonju watũraga ahoyaga, makinya make na thũng'wa ciake ciarĩ na wonje. Nĩ ngwenda njarĩrie mũndũ mĩaraho ya ũmũthĩ ũgũkoretwo e handũ etereire ithaa rĩa irio cia kĩroho rĩkinye. Nĩ ngwenda gũkwĩra na ngũtangathĩre atĩ ithaa nĩ rĩakinya rĩa kwĩrwo oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ithaa rĩaku nĩ rĩakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, magũrũ maku na thũng'wa ciaku cigĩe na hinya. Mũndũ ũyũ atũraga ategemeagĩra andũ, atũraga ahoyaga andũ mbeca, na ndarĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ maandĩko Maraiga atĩrĩrĩ, kuma aciarwo nginya hau akinyĩte atũraga ena wonje. Nĩ ngwenda njarĩrie mũndũ wĩna wonje wa mũtũrĩre, mũndũ wĩna wonje wa kĩhiko, mũndũ wĩna wonje wa biacara, ndĩmwĩre Ngai arokũhe thũng'wa ciaku hinya, acoke ekĩre makinya maku hinya. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Petero na Johana makĩmwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo, ũkĩra wĩtware. Petero agĩtambũrũkia guoko gwake akĩnyita mũndũ ũcio. Maandĩko maiga atĩrĩrĩ, o hau o hau mũndũ ũcio thũng'wa ciake na makinya make makĩgĩa na hinya. Nĩ ngwenda hoere mũndũ ũtũrĩte ũremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, ũtũrĩte wendete gwĩka maũndũ no ndahotaga tondũ thũng'wa ciake na makinya make nĩ marĩ na thĩna. Ngwenda kwarĩria makinya ma kĩroho, ti makinya ma kĩmwĩrĩ, nĩ makinya ma kĩroho na thũng'wa cia kĩroho. Ngũtangathĩra mĩaraho ya ũmũthĩ, gũtiramakania ũrĩtwo nĩ hinya mĩaka ĩigana, no ũmũthĩ Ngai nĩ arekĩra makinya maku hinya na thũng'wa ciaku nĩ ciragĩa na hinya, na ndũgũcoka kũhoya rĩngĩ, nĩ tondũ ũhoro wa kũhoya nĩ ũconorithagia mũndũ, ũhoro wa kũhoya nĩ ũnoragia mũndũ. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, arĩa maragũkuaga rĩ, maragũkuaga tondũ hena kĩndũ ũngĩmahe, hena kĩndũ ũngĩmera, nĩ nyonire kĩndũ fulani. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ Ngai arokũheaga kĩndũ gĩaku, kĩndũ gĩtarĩ gĩa kũhoya, kĩndũ gĩtarĩ gĩa gũkomba, kĩndũ gĩtarĩ gĩa kũgiana. Na ningĩ he mahinda makinyaga mũndũ agaconorithio, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩconoko gĩaku nĩ gĩgũkinya mũthia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Thũng'wa ciaku na makinya maku marogio na hinya, o ta ũrĩa Petero erire mũndũ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo tũkũhoya na tũgetĩkia. Rekei tũhoe. Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wonete wonje witũ. Harĩ andũ me haha Ngai na nĩ marĩ na wonje wa maũndũ maingĩ, no nĩ ngũgũthaitha Ngai tũninĩre wonje rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ĩkĩra thũng'wa citũ hinya ta ũrĩa wekĩrire mũndũ ũyũ hinya, ĩkĩra makinya maitũ hinya ta ũrĩa wekĩrire mũndũ ũyũ makinya make hinya akĩhota kũthiĩ. Nĩ ngũgũthaitha ũmũthĩ ũtwĩkĩre hinya tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai witũ Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo tũkũhoya na ningĩ na tũgetĩkia. Na ithuothe tuge amen. Amen. Thank you. Amen and amen. Thank you so much. Nĩ Amen. Nĩ ngatho mũno Reverend Yes. nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Asanti sana. Mathaa matũtengeretie ũguo. Ngetĩkĩra Ehe. na ũguo nĩguo Ngai endete Kabisa. Yes. No nĩ kiugo kĩega mũno na nĩ gĩatũrathima. Amen. Asanti sana, tuonane next week. Tuonane next week wega-inĩ wa Ngai. Next week ũgoka tene ũtũhe anja yaku ya podcast. Ithe ndwaigua mwa Kenya. Yakwa ĩna gĩconoko kidogo. Ĩĩ nĩ ũgatũhe, nĩ ũgatũhe next week. Ĩĩ, Asanti sawa. sana no Sawa, sawa. tũgeithanĩrie mũno church. Nĩngũmageithia na inyuĩ mũikare na thayũ. Amen. Ya the weekend Ngai amũrore na mũrathime. Amen. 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 Thank you so much. Na ithuĩ rĩu nĩ twakafunga mtu wangu Yes, waiting for Njoru ya Kothi tomorrow. Nginya mũthenya wa rũciũ. Ũke wĩ smart, ndũkariganĩrwo hau. Kariganĩrwo, ũke wĩ smart. Rũciũ mwawosh ndo huyu. Nĩ kwĩra.